Ngatho cia mwanya nĩ twagicokeria na rĩu twagicokeria na ndereti na mũthenya wa mũthĩ tũgĩkorwo tukĩrĩ na mũgeni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kwa mũndũ gwĩtwo Gavana Kimemia, kuma kũrĩa wadi-inĩ ya Gathara mũndũ gwĩtwo Stephen Mwaura ũrĩa ũrakĩrũgama na gĩturwa kĩa MCA thĩinĩ wa Gathara ward, agĩkorwo agĩtwĩra marĩa agĩkoretwo agĩbangĩire mwena ũcio ũndũ ũmwe na ũteti ũkĩgemainie na Nyandarua, na mũno makĩria tondũ ndĩrakĩona no mbeũ njĩthĩ rĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maingĩ mũno makĩria makĩgemainie na ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩarania na ithuĩ na mũno makĩria tũkĩrĩ kũrĩa Facebook live Wega TV KE ũgĩkorwo ũgĩtũma rĩngĩ kĩũria gĩaku na hihi ndũmĩrĩri yaku na nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka korwo wĩna kĩũria kuma kũrĩa Gathara ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua harĩa arũma kana harĩa hothe ũkĩrĩ, tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgemainie na ũteti wa bũrũri, onawe ũgĩkorwo ũgĩtũmĩra mawoni maku. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Kamera yaku nĩ ĩrĩa wambe ũgĩtũgeithie na ũkĩre mwĩrori ũgĩtambũrũkie na njĩra njega. Thank you mũno. Wambere nyambe ngeithie andũ kũrĩa ward ĩrĩa itũ ya Gathara na timu yakwa ya Rebuilding Gathara Ward acio twagĩũka nao maniescotĩte gũkũ. Njokerie ngatho Wega TV nĩ ũkũndũ wa kũni host ihinda-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria na tũrũnge ciĩgiĩ ũrĩa tũrahota gũtwarithia na mbere ward ya Gathara, ndeto cia Nyandarua ona bũrũri mũgima as a large. Thank you very much. Rĩrĩa warĩ gũkũ mheshimiwa rĩ ngwĩciria korwo ndirahĩtia mũno rĩ warĩ mwena wa UDA na rĩu ndona mũndũ woka wĩkĩrĩte ngũbia ya Usawa. Usawa nĩ kĩama gĩtongorio nĩ gavana wa kũrĩa Mũrang'a mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Ndĩrenda ũtwĩre rĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũthure gũkorwo thĩinĩ wa Usawa na kũragĩtuĩka ũkĩrĩ na mbarathi igĩrĩ? Thank you mũno. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire thure gũkorwo thĩinĩ wa Usawa party initially nĩ ũkũririkana twarĩ in the wing of the UDA party. Na nĩ kwahanire ta kwambia kũgĩa na ngũrũtano kĩama-inĩ kĩa UDA, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ twathiĩte mũcemanio kũrĩa Rũkarau ni personal as in the capacity of an aspirant ndarutirwo mũcemanio-inĩ ngĩikio nja. So from that time ngĩambia kũga trust na kĩama kĩa UDA from the onset, tondũ ikorwo tũtiaheagwo platform njega. Ningĩ nĩ ũkwenda for each and every place harĩa ũrĩ nĩ ũbataraga kĩndũ gĩgwĩtwo your interest must be covered na handũ onawe wĩna thauti handũ ũrahota kũiguĩka on the other side. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo survey na gĩtũma andũ ake as much as Nyandarua county is concerned na Gathara, na mũndũ ũrĩa monire nĩ Stephen Mwangi wa Mwaura. Magĩtũmana na makĩhũra thimũ makĩnjĩra no kana no kĩhote kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Usawa kwa wote. Kĩmera mbere ya nyingĩrĩte kĩama kĩa Usawa kwa wote no nginya twambe tũikare na party leader nĩgetha twambe tũrĩkane nĩgetha menye Usawa kwa wote ĩrarũgamĩrĩra kĩ na mũndũ marĩa mothe marahusika na Usawa party. Tũthiĩ tũgĩka mũcemanio harĩa Nairobi tũgĩkana tũkĩrĩkanĩra, ngĩmwĩra niĩ ndĩ na mbeca cia kũrĩha nomination fees ciretwo 50,000 na 20,000. Akĩnjĩra ona Usawa party okorwo ndĩ na mbeca nĩ tũgũteithia nĩgetha ũndĩke atĩa. Actually rĩtaũ nĩguo acokire kweheria nomination fee kana mbeca cia kĩama. Tũgĩthiĩ kũrĩa Lavington tũkĩregister na tũgĩkorwo the full register na ngiuga tũtaingĩra officially kĩama kĩa Usawa kwa wote. So first of all njuge kĩama kĩa Usawa kwa wote is a national party na kiuga per the say our party leader mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria is a two-term governor kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a na nĩ arũgamĩte kĩa president in this year coming 2022. So ũguo andũ marathira makiuga sijui mbarathi nĩ igĩrĩ, mbarathi anga nĩ ĩmwe, mbarathi nĩ igĩrĩ. Mamenye kwĩna mbarathi igĩrĩtwo Mwangi wa Iria na actually Mwangi wa Iria agĩũka amba gwĩtia votes cia Mount Kenya ũrĩa twĩna 8 million votes. So that's the stronghold. O mũndũ ũraida nĩ athire kwao, mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ athire kwao, nake Mwangi wa Iria nĩ araukire Mount Kenya. Tugĩũka on the table twĩna 8 million votes. So where our interest will be covered. Thank you. Na gweta kaundu kega mũno makĩria kĩgemainie na Mwangi wa Iria no kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta eko ndirahĩtia nowe ũikarire gĩturwa gĩa gũkorwo akĩrĩ we nĩ ũratongoria Mount Kenya na ũgĩkĩrora we nĩ aheanĩte kana nĩ atwĩrĩte mĩtwe yake nĩ ĩrĩkũ na akauga egũkorwo akĩrũgama na Raila Odinga, no nake Mwangi wa Iria agakorwo akĩrũgama na kĩama kĩa Usawa na agakiuga we egũkũrũgama ta president. Hihi ndũgwĩciria nĩ gũgũcangĩra rĩngĩ kũgayũkana kwa kĩrĩma? Gũtirĩ handũ tũragayũkana. Mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta tamu yake nĩ ĩrathirire na tamu yaku ĩgũthira andũ arĩa angĩ nĩ gwĩbanga mekaga atĩa mebangaga. Na as much as nĩ tũraria ũhoro wa Mount Kenya ithuĩ ta andũ a Mount Kenya nĩ hatũgũkorwo twĩ secured
So from the onset ugeririkana when the Jubilee Party was formed tamenya it is a national party kaigithania na ena muoroto uria twari ati thutha wa miaka 10 ya president Uhuru wa Kenyatta yona yathira kwina transformation ya leadership ira gakate igacoka ithi na mbere but kwina mistake ĩmwe yapenire mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ndahotire kũnacha one Mount Kenya leader amũiga to the national level so for each and every time hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athi gũkĩra igera hora guithana uria mutwe ugakoma wathi gukira ka uithana uria mutwe ugakoma even if you are governor wathi gukira wakora ethics and corruption megwa cross na ndwa KRA anyita riu after all that president kuria twetiragia ati ni kwakuroria andu a Mount Kenya tondu ndwarikana kariko ti kwaroria andu a Mount Kenya so na ithu twita andu a Mount Kenya mundu gwitwo president Uhuru wa Kenyatta oneherera utongoria tondu ni kuritaya ri tugatigwo moko-ini mao ragite tondu ni akarita ainuke kuria kwa Israeli kuria kwa muciiri nugatigwo on the throne tondu obviously onehera no gitigwo na mundu umwe ni undu wa go prepare the future right neho mundu gwitwo Mwangi wa Iria arokire arauga ni ndina capacity ya kuromaitigia president na agikona ni atongoretie Murang'a for 2 terms so ona Mount Kenya ni agirwo na tumuthikiririe ithu tambe tukona voices citu milioni 8 tondu for the first time tutikona president Anita no twari gukona president na tutirana mundu ragoma itigia president so Mwangi wa Iria akauga ni the interest to cover interest ya andu a Mount Kenya nikio ndio kire kuroma itigia kia president lakini ni tugukiona as we speak now. Thank you. Na uhoro kigimainie na uhoro wa mundu witwo Mwangi wa Iria ndugwiciria ona okorwo ndagikwo akioya ringi giturwa gia president ri ukire na Martha Karua onake no turagikwo tukimucuthiria wa kiama kia na Kenya kurire na mundu witwo Muturi turakionie kuria arakirorire na kuri na atongoria ingi tungikwo tukireria Jeremia Kioni na aria angi hihi mundu witwo wa Iria ni ukuona ta he ngwataniro aiko akinyitanira nayo kana we arenda guthii tambo ya ndwiki actually on speculation ikoragwo ikuona ni kuratwikite ati Mwangi wa Iria ni araingira mwena wa sijui Azimio na ukabia kuona speculation nyingi but our discussion the first time that twathire twikara na Mwangi negwire gutire kundu aratwara andu ndegutwara andu Kenya Kwanza ndegutwara andu Azimio turaiguithania agwa ndegutwara andu Azimio akiuga we arathi nginya mwisho so in the ballot andu mundu wothe wakorwo agithi guikia kura kana omuteti wothe bũrũri-inĩ akorwo ageterera ndagakora ritwa ria Mwangi wa Iria haria ballot-ini na ni arenda kore president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na ti ati ni kuga ati tondu ni ararugama itiga president kwitia arahitia tondu andu mungi maratinda makiuga mbarathi ni igiri does it mean he is a porcupine or whatever ni gujiuga no anita onake ni mbarathi iri hau anita then a capacity na interest cia maundu marenda gukava as much as the Mount Kenya is concerned na bũrũri urenda gukava gutire mundu arathi ati kuga ati yaranyita mwena uyu kana aranyita mwena uyu kindu kia mbere ngwire Mwangi wa Iria arathi nginya mwisho na andu ni makona ni akorwo ballot-ini na very soon ni to go flag out his presidential bid na nito kwambia guthie bũrũri for each and every county na matura-ini gutire kundu tutekuingira selling the agendas of Mwangi wa Iria na nikio kiratuma tuke tuge atiri Mwangi wa Iria ni the most important rather than Raila Odinga kana William Ruto. Yes. Ni agikorirwo akiruguria kiama giake na mito yake ya gukorwo akirugama gituro giki ta wiki igiri thiru riko ndirahitia na hihi no akorwo kiuga uhoro wa gukorwo akiyumiritie na gukorwo gika kambini na maundu ta macio ngikorwo kambini ni gukorwo kiambiriria ica ikuhi na hihi ni gwiciria kiama kia Usawa ri ni gikinyite riu nginya mashinani biu kana hihi no mataoni ma manene na kuria kungi ni tukinya handu tuge ati ciama to ici nene to ngwataniro cikinyite guku nginya kiama ta Usawa ri ugakora ni ikingirite thini wa mashinani. Actually, Usawa Party is a national party and it is a movement by itself. Ndaigo marauga kwina Azimio, sijui kwina Kenya Kwanza, sijui okana ni akuire menyaka kuri yathire no gukurana na matita makenegana. Gwire kiama kia Usawa, it is a movement by itself. Na actually ihutitie all the counties as much as the map of the country is concerned. Kuna Mombasa hata kuna mundu urauga metikia governor kura Kisumu with the Usawa Party taithania kuna mundu urauga governor kura Mombasa with the Usawa Party. So it is a party tiate ni Mount Kenya. It is not a Mount Kenya party, it is a national party. So as much as Mwangi wa Iria ni akogeta gitiga president ndakogeta gitiga president ngetha tetondu ni Mount Kenya ngumita Mount Kenya aretha gitiga president na kiama kia Usawa Party because it is a national party na tirado airetwa katiba ire kana
katiba-inĩ atĩ tondũ president ũrĩa arĩ ho nĩ Mũgĩkũyũ gũtirĩ gũkorwo na Mũgĩkũyũ ũngĩ gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ gĩake gĩa president tondũ it is not a tribe ĩrarule we just need a leader na mũndũ ũkũhota gũtwara andũ na mbere under the position. Na rĩu reke tũingĩre rĩrĩ ciĩgĩmo-inĩ na ithurano cia wamũrani nominations cia UDA nĩ tuonete ũrĩa irathire, nĩ tuonete nominations cia kĩndũ gĩgwĩtwo ODM na nĩ tũrorete rĩu gũkĩona nominations cia Jubilee. Wambe ũtwĩre rĩrĩ, hihi thutha wa nominations cia UDA gũkorwo igĩthira rĩ, nĩkĩ tũrakorwo tũgĩtanya mũno makĩria harĩ ciama iria citagĩkĩte nomination, rĩngĩ kĩama ta Usawa, kĩama ta Jubilee arĩa marathiĩ na mbere gũgĩka mĩhang'o ĩno, nĩ tũkuona thama ya ũteti? Wa mbere nyambe njokerie kĩama kĩa UDA ngatho tondũ last week on Thursday nĩ maconductire nĩ manirie bũrũri away on how to do the nominations and actually I might say it was so much free and fair. Na nyambe njokerie my competitor tondũ ndiramenyaga thara tũgũkorwo tũgĩteng'erania nao, ndamenyire no tũgũkorwo tũgĩteng'erania nake ni former MCA, that's my competitor. So Gathara it is between Taiguira makiuga it is between the two horses between UDA and Usawa party, na tũgũteng'erania tumenye rĩu ngiuge I congratulate them kũringana na ũrĩa marekire. No njoke ndirikanie andũ atĩrĩrĩ, ti gĩthurano kĩrathirire tondũ kwĩna speculation kũratuĩka atĩ kũrekĩrwo ithurano nĩ cirathirire. So ndĩmere rĩu nĩ hĩndĩ thabarĩ ĩrambĩrĩirie ya gwetha rĩu ũtongoria tondũ icio nĩ cirarĩ nominations cia kĩama kweheria nĩ thawani na ngano na athawani, kweheria ngano na athawani. So ciama ici citekĩte nominations ta kĩama kĩa Usawa party kwĩna maratũmĩra njĩra ingĩ cia gwĩka mchujo kana nomination tondũ kũringana na ũrĩa katiba ĩkoragwo yugĩte. But ta rĩu kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtwo wodi ya Gathara ndũgamĩte ndĩ ika, mũndũ ũrũgamĩte Imene Rep Nyandarũa na kĩama kĩa Usawa party arũgamĩte ika. So nĩ kuonania tũtigũkorwo na nomination, that's a direct ticket. No rĩu ciama ta Jubilee na ciama iria ingĩ rĩu makiuga atĩ megũthiĩ gwĩka consensus juu whatever. Ta rĩu kũrĩa Nyandarũa kwĩna mũndũ gwĩtwo Sisiri na mũndũ gwĩtwo Kĩmenyia, ũkaigua thirikari ĩrenda kũnengera tigiti mũndũ gwĩtwo rĩngĩ Sisiri kana mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ũguo tiguo mũingĩ wĩkĩte atĩa, angĩkorwo nĩ marenda gũkorwo me genuine nĩ mathire beinĩ mamũranie ũyũ no toguo UDA ĩrekire. Actually that was the best thing tondũ na kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha mũndũ gũthiĩ office akanengerwo tigiti direct, nĩ mathiĩ meke polls kũrĩa in the ground, mathiĩ meke ithurano kũrĩa in the ground nĩgetha mone the way forward kana ũrĩa gũkorwo gũthiĩ na mbere. Tondũ rĩu gũthiĩ kũnengera wanjĩte haha nĩ ũnjĩte harĩa ndwamenya ground ĩrĩa gũikarĩte rĩ, kairĩtu karĩa ketagwo Toto Kabomet karĩa karoire tigiti wa UDA against the women rep ũrĩa incumbent thaa ici, korwo nĩ mathire on the table gũtuĩke maiguithanie the women rep ũrĩa sitting thaa ici na ũngĩanengerio tigiti na nĩkũririkana kairĩtu kau hĩndĩ ĩrĩa gathiĩte kuona Ruto hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio kũrĩa Karen nĩ kagirĩtio kũingĩra. Thaa ici mũndũ gũkagirĩtio kũingĩra. So it is the ground ĩreka atĩa no ti atĩ nĩ gũka tũikarĩre metha ũnengere andũ kĩrĩa matare na ta rĩu ithuĩ andũ a Nyandarũa tũraugire tũtikwenda state project na tondũ tũramenya who is the state project ona the former of state project. So andũ a Nyandarũa nĩ mohĩgĩte nĩ marenda one of their own na mũndũ nĩ maramenya nĩ akũmateithia. Na tondũ ithuĩ kĩama kĩa Usawa Nyandarũa tũtirũgamĩtie governor, so na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka declaration as a person niĩ ndĩ ta Mwaũra njĩre andũ a Nyandarũa kana andũ a Kinango tũkorana nako as much as the governorship is concerned. So tũtikwenda outsiders, tũrenda mũndũ ũtindaga na ithuĩ ũikaraga na ithuĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ũkĩarĩria ũhoro wa outsiders, ndanaigua Cecily akĩhutithanio na gũkorwo ateti wa kũrĩa Nyandarũa, kĩu nĩkĩo ũragĩkorwo ũkĩmũrĩka kana? Ndiramũrĩka ũguo tondũ Cecily nĩ kũhika ahikĩte Nyandarũa na wakĩhika kũndũ ũgĩtuĩka wa mũciĩ. No rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũkomborete nyũmba haha ũguo ũkĩtaruta tuge taũni ta Injinia ũkombore nyũmba ũcoke wathiĩ Nairobi ikare hakuhĩ mwaka mũgima na nyũmba ĩyo nĩ ũmĩrĩhagĩra, koguo nĩguo waikaraga kũrĩa nĩ nyũmba kũrĩa no ũkaga rĩmwe mwaka na kwĩna mũndũ ikaraga kũu that broti-inĩ ĩyo kwĩna mũndũ ikaraga kũu from day one kuma January nginya December. No wena wakombore nyũmba ũkorwo December gwĩka atĩa gũkoma kana rĩrĩa woneka. Between the two acio erĩ magĩũka gũtuĩka atĩ no kwenda ũgũkorwo agĩtongoria broti gũtuĩka atĩ kũrenda kwa mũndũ ũmwe gũkorwo agĩtongoria broti ĩyo nĩgetha akorwo akĩmenya mathĩna ma andũ a broti ĩyo, no gũkorwo akĩmenya mathĩna ma andũ a broti ĩyo ĩtu ĩrĩa ikaraga kũu from day one to the day last. So the same case applies to those people tocio reta ona Cecily. I have no problem with Cecily actually na didn't any fight with her, but
kuma onset kana kuma ida ikina ida mo ida gite airo ite as a CS the national government arokete last days ida state rabiri kumupusha kwa government kia governor ko Nyandaro na kurigana speculation enda igwa na tigiti ko Kimemia no ithire other ways ya wikate cia kuingira witari-ini kia ucoke ririkane Kimemia is a sitting governor ucoke onegere tigiti mundu ungi is a sitting governor in the Jubilee party no mathira kumunegera tigiti mera kunegera mundu ungi so Nyandaro kugo ne turithondekagirwo a state project tukareherwo na ithu tukaendorse agathina mbere gutuhinya that one is not allowed. Tutigane na ses gitũrore mundu gwitwo Gavana Kimemia tondu nake ari gituro-ini giki na no tuguka hakiri mundu gwitwo Ndegwa Wahome na reke twambe turie uhoro wigi maini na Kimemia ayoko kwi Gavana ndanaigua kiurio ciuria agitetio wira wake na maria mangi agwiciria ona nikio arahurwo na mundu gwitwo Cecily Kariuki ni undu wa gitumi giki tabarira cia mai ni mundu gwitwo Cecily ni aragikorirwo akirehe na njira nene muno kiria ugakigua uhoro wa mundu gwitwo Kimemia ndagikoragwo akirora uhoro wigi maini na barabara na maundu ta macio hihi mundu gwitwo Kimemia o tukihutia ni kindu kiri mwena ucio no o tukirora ta utongoria mundu gwitwo Kimemia ni arutirite wira uria kwagirire tondu ni ngikigua mihuhu na ndeto nginya nyumba cia mohoro. Actually if I can gauge Kimemia out of 100% igimwe 15% as per the say tondu kurigana wira uria tu expect Nyandaro ko rutitwo tha ici nduri urarutwo to that capacity me as a person as a chair Nyandaro Vision Youth Group ndo ndiye cirete atika ni kwagirwa kuruka maitikana kwa kwika maundu maria maki I wrote a very good letter to his office until to date they are reply this niguo marageri gwethera inu wagera igotwetha nigetha muke moikare wedagate after 5 years so I correct to area kwa heka undu ndenda ari kwa at that time re atikirwo so as much as the development is concerned kana whatever and ikora igwa ndo Nyandaro me so bitter nikyo mno kama the state project menda kid method kiria we personally na mamenya wewe ukoragwo hana no ati mamenya matura maitu mahana no ti ati no speculation ile shuka shikiri nikyo igwa gikwira atiriri if I can give Kimemia out of 100% I just give him 15% tari ko mundu agothikiriria ni mwitio itondo mundu akiri na gitikia gavana gakuona weka mundu roguo kamundu sele anyita so as much as the development actually as togiari taruta wodia gathara rabiri go through development oro juzi na ni ndio rabiri kunegena hii kwina barabara kwina kiri twabi kugena na CC yake na kinaki tabi gweto mishamanyo ni some bishops some village elders nikikurato mo imera turenda this one and this one taizo gedi gathara thaici ni gwete barabara nyingi matengeretie muno guthondeka na thaici barabara erigumite haria barabara nigetha guthii office ya MC the sitting MC thaici ni ndarito maigana irathondekwo don't know whether it is the area MP irathondeka ni the county irathondeka and that one I don't care kile kile ndirabatara na unakio ni kuona gathara ni kati ni yakwa ni yathi na mbere na ndainukite Easter kuria gwitu Naikuru na he bara turite ithuku muno makiria ni irathondekirwo ndakorirwo na ramide kiri Roma ni hindi irathondekirwo ugakora atongoria matengeraga ihinda riri ria tuge the 11th hour riu ni maramenya igu twitu hakuye guthurwo undu ni ugathira thiini wa bururi tu wa Kenya kindu kiria guthia na mbere the politicians mako mari andu very ni andu ugi na new citizens kaigi kiria mona at that time nikyo mafuataga no matiroraga the track record riu gikorwo we uturite unyimite irio uturite uthimire irio mwaka mugima now ndamenya hari uguo at the end ndenda udeithi the last 1 week go feed to excess nigetha urigani ndiragutura nguhutagie tondu ndiragubata hindi ukanegera kanya mukaria riu nige the same scenario abi gwikatia gwicokera thaici niguo matengerete ona kabros engineer niguo wana cira cikiritwo muno citengerete gwikirwo muno kabro gacia ya nitwo World Bank ya gaya nete becari yukani World Bank ya nete ka becari thaici ni ndirekirwo niguo matengeretie muno thaici niguo bara maratengerie guthi na ni turanegenire muno turumatire maitwa momeke ati mathuke na ikorwo the county governor muraigwa ge athiori his PA na twake office ni maita maigana athiete ko na gasika na appointment na governor no taru marona ni hana kahiri matigeke ki that platform and nikyo ndio andu agathara thaici I just need power ndio tuote guthi in the county assembly either maundu mao maria marenda gupushirwo tuote kuma post in the assembly
and that's the spirit that we have now. Yeah. Tutanoka haha wakiuga kiuga gwetani tondu ndira tumeke horo wa mbeu njithi reke turikanie na mundu gwitwo Ndegwa Wahome onake ndigwa ni aragikorwo akinyotera giturwa kia ugavana nditu ungigithurima maundu maria ikoretwo na mundu gitungitio bara nene muno makiri hihi ni akoragwo na voice ya andu kana hihi nake agikorwo agitongorio ni maundu make we kiumbe kana we tondu we ukiri muikari wa Gathara ithuĩ ni tukionaga mbica iria turakionio ringi ni media na maundu maria turagikorwo tukimurikirwo no hihi we ta muikari wa Gathara na muikari wa Nyandarua County mundu gwitwo Ndegwa Wahome nake tumuiga Ndegwa Wahome ni mundu wa ngoro tukuga ni ngoro kana ni ngoro ithatu kana ni ngoro inya na the last time ndaugire Wahome na mundu gwitwo Wambora acio ni ari andu eri mana impeach maita maria maingi muno na magahota kuhonoka Ndegwa Wahome mahitia maria gutuika gekire ni kuria thirikari mbeca cia Nyandarua ciku mbeca Nyandarua cirarutwo wira atia cirarutirwo wira atia tondu hindi iria arikire kunote the MCAs ni makomereire na MCAs mamwe makigurwo ni thirikari so gutiri kiuria kirorio kuringana na development kana budget iria iraheanwo ya mbeca Wahome hau niho okirire kiambi kuria governor mbeca turahirwo taru tuheo bilioni igana rimwe mbeca itatu iria urehuthirite turigithania turahirwo ni World Bank bilioni 10 tatu iria cihuthire iyo ni for example matikare kuni quote ati tuhaetwo mbeca ici ni for example dirahura otwire mbeca ici uhuthirite uhuthirite atia na tondu governor uria wikuo ni dictator as part C is a dictator ida kurio kiuria na ida gucokeria kiuria niguo athibiri go sponsor ma MCAs mabio gwikate kwa mundu gwitwo Wahome so Wahome hindi aigua akiaria ndeto cia Nyandarua auragiria Mwanjikũ na Wahome ni uratumire Nyandarua indo cia Nyandarua ciote gucoka etikayo kuringana as part C na ugeririkana Nyandarua mbeca nyingi muno iracokagio in the treasury thaici marageri kuheana stories nyingi ati contract iko atarikitie wira no murihe mbeca icio ciothe no wagirwo kwage push contract icio nigetha arikie wira eti gavana kana ona MCC make kana aria me hari uguo no mundu witwa Wahome ageri kuria kiuria kiu aimpeachirwo maita rimwe ti maita meri ti maita matatu tarurikana the last time ndiria magwathia kuhetũkio uhoro wa BBI tutari in the galleries muthenya ucio igoti riugire Wahome ndakagirwo kuithia assembly na magikena muno na gavana agioka akiona office assembly tari yake no kukira gutiri undu turaga undu ni uthira ucio uranyururagia Wahome thaici ni speaker wa bunge ya Nyandarua na no yoka higa office bunge ya Nyandarua kimemia nake guko agitunyo tigiti ni kema kiria ragitira agitetera guku kiu kia Jubilee kumareta Jubilee and it is a dead party even it's a dead party so Ndegwa Wahome actually part C I can give him out of 100% not more than 95% because he has tried his best tigaru no haria aga push from other MCAs kana whatever but he has tried his best to make sure that kana go safeguard indo cia Nyandarua na niko indo cia Nyandarua thaici ukirora wira uria wothe urutitwo thaici as speak now ni ndu wa Nyandarua uria mundu gitwo Ndegwa Wahome aragerete gwika ati ugithii uria development ira Wahome atigire aka assembly atigira rugamia assembly tondu agiuka amiambiri from scratch kimemero ire thirikari arakorire metha njari tondu is second governor arakorire metha njari wikora metha njari hano kuigira irio andu meke ati go and look ona office city ciarika ngani cia twikire wira nduraruteka ndarenda kurio kiuria nikathira gitengeria mundu uyu so nikio ndira andu Nyandarua makorwo mari andu very wise makorwo mari andu ogi muno ti ati gutinda tukibuata ruho uria ruoka o waigua ruho na guku gabuata waigua ruho irorete na guku gabuata that andu mai na kana gaturakarira uigare hĩndĩ ĩrĩa okire ikaro mũrutire mũndũ ekire atia gũtirĩ mũndũ akaiguire mugire aka nĩ karĩa gaturagĩka atĩ na Nyandarua tũraugire tũtikwenda gũtuĩka kũhana tarĩ rũnjini ũngĩthiĩ handũ gũcera ũtukĩrĩrwo ũkombũraga handũ nĩgetha rũciũ ũkahota gwĩka atĩa kũinũka na Nyandarua gũtigũtuĩka atĩ mũndũ tondũ nĩarĩkia wĩra wake kana nĩaritaya agoka gwetha retirement yake Nyandarua agoka agakoma mĩaka ĩtano yathira athiĩ kuhuruka. There is we need development. And if as much as the Gathara Road is concerned, we just need to rebuild Gathara Road. The stronger now rebuilding Gathara Road, try to build from Haria, Tabatete. We have to mean you have to develop as much as Gathara Road is concerned, as much as Nyandarua County is concerned. That you can see Gathara. Got to go the voice there, Nyandarua, and that's the position that we want to take.
na reke tuhutie ciĩgie mwena ndaigua rĩu harĩa na korwo ndathoma script ĩyo rathoma rĩ Wahome nĩwe mũndũ ũrĩa ũgĩbatiĩ gũkorwo wĩ Nyandarua. Actually the two people who are andũ arĩa ũngiuga atĩ Nyandarua rĩu Nyandarua yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora, it is just only two people. It is between actually three but they say it is between Ndegwa Wahome, kwĩna mũndũ wĩtwo Kĩaria Badilisha na former deputy governor mũndũ wĩtwo Kĩrĩka. Those are the three peoples andũ a Nyandarua magĩrĩirwo gũkorwo mena discussion now as we speak now, tondũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ me Nyandarua. Thaa ici ũngĩnjĩra gũtware kwa mũndũ wĩtwo Kĩrĩka nĩ ndigũtwara gwake, naguo nĩ gũkũ nĩ kũikaraga nĩ ũndũ wake no ũngĩnjĩra thaa ici gũtware farm ya mũndũ wĩtwo Speaker Ndegwa Wahome nĩ gũtwara ndamenya harĩa ĩrĩ na ndamenya kwake nĩ mũnyiki kũrĩa aikaraga. Ũngĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo kandi ya iria ĩrĩa mũndũ wĩtwo Badilisha atwaraga iria ndamenya nake rekemenya arĩmi a Nyandarua makĩhinyĩrĩka nake nĩ ahinyĩrĩka o hau, ndamenya kwa Badilisha nĩkũ aikaraga Nyandarua from rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Aya angĩ mũndũ wĩtwo Cicely ihinda rĩu rĩothe araikara gũkũ rĩ, tondũ no nĩ akĩhikĩte rĩ ararĩ kũ mahinda-inĩ ũcio mothe, kana ambire gũka gũteithia andũ tondũ nĩ enda gĩtĩ kĩa gavana. Gũtigana na Cecily tondũ ndakĩrĩ haha. Nĩ for example gũtigana na ici lakini tucokereire harĩ na mbara cikoragwo kuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbunge cia matũũra, mũno makĩria mbunge iria cimũrĩkagwo nĩ mbunge ya kwanyu Nyandarua, mbunge ya Kiambu nĩ tuonire ũrĩa mekire gavana wa mũndũ gwĩtwo Waititũ. We nĩ wathurwo harĩa na wagwĩta ũhoro ũkĩgũmaine na gũkorwo rĩngĩ andũ makĩgũrwo na ũgakora gũtirĩ wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mbunge ici cia matũũra. Tũgwĩka atĩa nĩgetha wĩigĩrĩrĩki ũyũ ũcokererie atĩ we wathurwo ũkamenya niĩ ndathire gũtetera mũingĩ wa Gathara, niĩ ndathire gũtetera mũingĩ wa Kinangobu, ndathire gũtetera mũingĩ wa Nyandarua. Tũtige gũkorwo atĩ ithuĩ twĩna interest citũ. Nĩ kũririkana na ũhoro wĩgiĩ BBI tũiguaga ma MCA nĩ maheagwo mirioni, angĩ makaheo ngari, angĩ makaheo kĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha wĩigĩrĩrĩki ũcoke? Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno nĩ coordination, tondũ hĩndĩ ciothe thirikari ĩgĩaga coordination gũtirĩ ũngĩhota kũrutĩka na mbere. Nĩ atĩ thirikari ĩrĩa rĩngĩ ĩgathondekwo as much as this is concerned, ndamenya nĩ ĩgakorwo thirikari nĩ ĩgathondekwo mwaka ũyũ as an MCA wa Gathara. Thirikari ĩgathondekwo MC agĩrĩirwo kũiguithania mũno na gavana nĩgetha ahote kũrehe resources kũ in his grassroots kana kũrĩa matũũra-inĩ. No mũngĩambia gũteng'erania mwambie kũrũa na gavana gwaku development citikoneka. Gavana ũcio ũngĩthiĩ ũmwĩtĩre development ĩrĩa gũkũrehera, tondũ rĩngĩ ena mũndũ ũrĩa endaga aingĩre gĩtĩ kĩa MCA ward-inĩ ĩyo, we ũkĩmũhota na preferred candidate wake nĩ agũire, nĩ agakũhe resources, ndakũhe resources koguo gũtũũra kũnyarirĩte nĩgetha kuoneke ta ũtararuta wĩra ward yaku. So as much as we are there, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũkira kana gũkoma harĩa tarĩ ta kanyau atĩ kanyau kaurĩre ũguo. You have to speak out, tondũ andũ aya makũhĩre hinya nĩ wethe ũthiĩ atĩ ũkamatetere na makũhĩre that capacity tondũ maramenya nĩ ũkũhota gwĩka atĩ gũthiĩ kũmatetera na kũmathondekera maũndũ marĩa marenda. So kĩndũ kĩa mbere, it is a unity of purpose, tondũ thirikari ya county na assembly cingĩakũrutania wĩra mũgũtũra tũmwe flat, mũgũtũra mũrĩraga. Kirinyaga nĩ gũrikana Kirinyaga hĩndĩ kwarĩ na bara between the assembly na thirikari, between Waigũrũ na assembly, na nĩ gũgĩkinya handũ akĩimpeachwo. Later on ya senate ĩkĩgwa, later on Waigũrũ acoka na mũciĩ akũria down haigũ na maikara thĩ na MC na makĩiguithania. Nĩ rĩgĩ inegene rĩgĩ kũrũgĩtwo Kirinyaga ĩthĩ mwaki ndwahũrire nginya thaa ici, no kwĩna inegene ta rĩu, gũtirĩ inegene ta rĩu. Mũndũ wĩtwo andũ ta mũndũ wĩtwo Sonko na mũndũ wĩtwo ũyũ gavana wa Kiambu Waititũ, ĩyo nĩ thirikari itamwendaga automatically, nĩ tondũ maregire kũ take the interest. Nĩguo wĩigire gĩkwĩra thirikari ĩno ĩkoretwo gĩka kaũndũ gegwĩtwo woneka wĩna mũndũ fulani kana waga gũthiĩ tũthiara kũringana ũrĩa marauga ũkehe, kana woneka nĩ ũrekũria kana nĩ ũrathiĩ kwambata ũguo kidogo ũgeka atĩa ũkahingwo mũtwe. Ũngĩũria mũndũ wĩtwo Kĩũnjũria abutĩirwo wĩra kĩrĩ, ũngiuga atĩ tondũ nĩ support mũndũ wĩtwo William Ruto. Handũ angĩakũrire mũndũ wĩtwo Kĩũnjũria nĩgetha at least onehera nĩ agatiga tuonia at least gacira kega wĩka atĩa gakorora tũraiguithania. So as much as the counties are concerned, coordination here between the MCAs na governor ĩyo nĩyo nĩgetha wĩra ũte gwĩka atĩa kũrutĩka, arabu na atongoria kũrĩa matũũra-inĩ. Reke rĩu tũingĩrĩre ũhoro wĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ, na nĩ ũgwĩtiria ũndũ mwega mũno makĩria atĩ nĩ ũkoraga
mundu akihuthio tondu ringi ena kiuga kinini kana ringi ni mwanake kana ni muiritu wakora ringi mundu ucio ni arahuthio hau tugukumurika atia na mundu ekohota kwiyukiriria atia weta mbeu njiri tigirire atiriri kiria ni ndenda kwariria ni gigukinya metha-ini undu ungi na kuri na mbeu njithi aria maragikorwo makimunyita mbaru ugakoraga ati makuagwo ni ruhuho twirwo ni tugathie agikorwo ni andu anduthi maheo ringi 200 kuria Gathara makiuga ni haha hau naho tukumurika atia kindu kia mbere na kindu kiria ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ tarĩu andũ a rika rĩmwe tarĩu niĩ tũngĩkorwo tũrĩ a rika rĩmwe ũguo rĩ no me the situation that I have rĩngĩ ndina mbeca kandi nakĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kwamba gũkũria kĩone na kũrĩmĩra kĩoneki tiga kũrora ũmũthĩ ũrĩa rũciũ gũgeka atĩa gũgakĩa na Mũgĩkũyũ augire rika rĩtonga hĩndĩ ĩrĩa ĩka atĩa rĩenda hena kĩndũ kĩmwe kĩrakorwo gĩgĩtũthumbũra ithuĩ ta ithuĩ the young leaders kana ithuĩ tũratũĩkĩrĩria resources nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere no anyita na kwaga thauti atĩ wathiĩ kwaria harĩa wathiĩ gũikia mũhu waku kwĩna mũndũ ũngĩ harĩa igũrũ akũigĩrĩra thaburia kũ ũgakira no ũngĩ wona waigĩrĩrwo thaburia wona wamĩikia igũrũ ũguo umĩre na uge this is the position that you want to take nĩgetha onawe wĩiguĩke gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũigua nĩraiguithania kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ona twekwo kĩndũ gĩtagwo humiliation tondũ humiliation nĩ nyingĩ mũno if I can give you my story it's a very long story nĩ kũgũa na gũkĩra nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kũrĩa ũrathiĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ as much as nĩ twenda gũthondeka the leadership ona ithuĩ nĩ tũheo platform itũ tondũ twaga gũthondekerwo platform as early as now mĩaka ĩngĩ 20 gũka tũgakorwo twĩkũ angĩkorwo mũndũ ũrĩ harĩa actually tukiuga as per the Gathara what is concerned kana whatever mũndũ woire tigiti wa UDA andũ arĩa mateng'eranagia nao ndaigua maranyitania nĩgetha mahote gũteng'enia na arĩa othe maracindanaga rĩu maraugire tũke hamwe nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gũtitimũrana kamũndũ wa kausa magĩta kamũndũ wa kausa no magĩgeta kamũndũ makamenya impact ya kũreka atĩa ihana nĩkĩo marageria kũnyita nĩgetha mahote gwĩka atĩa na andũ rĩ makona kamũndũ gaka rĩ ũyũ na gaka rĩ aka nĩ kamũndũ Fairĩ Maina kamũndũ tugerio tondũ ena experience kidogo na niga experience yakwa kakĩra na tete nĩ kuga njũkĩte kũrũgama itikũ tondũ brain ciakwa citirĩ sawa it is because I know kũrĩa gũtwara kĩ andũ a wodi ya Gathara kana andũ a Nyanda andũ a Nyandarua kĩndũ kĩu kĩngĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora track record ya mũndũ kana background yake mũndũ ũyũ from one side arokire ira arauga nĩ rĩenda gĩtĩ kana kaũndũ karĩa kanini arĩa ageria kuventure in kana ugatetera nĩgetha ũrĩa maũndũ mekwa nĩ mekate makibalance so if we agĩkorwo tũkũhota kũheo a good platform ithuĩ twĩ ta andũ ya tũhote kũigua on the same level actually ithuĩ tũrairwo ithuĩ tũroneka tũtirĩ na ndanya tũtirĩ na icoka tũtirĩ na kĩ we can do marvelous na nĩ ndĩrenda andũ a Gathara ni personally actually andũ ndihota gũka ngĩheanaga sijui whatever anga ndĩraheanaga mĩtũngi yake kana ndĩraheanaga project fulani ndĩraheana andũ I will not be able but wĩra witũ tũkambe immediately twa so in tondũ ngũria thaa icio ũgĩthiĩ woe rũni bengi rĩ ĩndũ wacokia na interest andũ acio maroka mĩhuko ĩihũrĩte ũguo rĩ afterward makamba kũmarutĩra wĩra kana nĩ kĩrĩa mena kĩrĩa marutĩra makamba gũkorwo magĩcokia mambe marĩa thirĩ ĩti mambe marĩa thirĩ so ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria with so many questions tukorwo tukimenya atĩrĩ where are we going na harĩa tũrenda gwĩka atĩa kũingĩra and then njuge hĩndĩ ciothe ũkĩruga kĩndũ ta gĩtheri kana ona irio ũtukanagia na oye ndũndũ nĩgetha irio icio cigĩe atĩa cirĩke as much as thirikari ĩrathondekwo rĩ ũkĩrora gĩtĩ kĩa gavana rĩ ti aruthi aingĩ mahota gũkorwo magĩkĩra in that position gĩtĩ kĩa senate kana gĩtĩ kĩa MP though I congratulate andũ a Nyandarua tondũ mahĩra very young man ndũgĩtwo Senator Methu a very young man it was a surprise gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ Methu no eke atĩa no nĩ gĩtĩ kĩu so they try us nĩgetha mahete gũtutukania kũrĩa nĩgetha no age ĩno yanehera rĩ na itwahota kuona kĩ platform ya gũkinya harĩa igũrũ tondũ angĩkorwo mũthuri ũyũ arĩngĩ na mĩaka 60 rĩ na ndĩna mĩaka 25 rĩ muge mũndũ ũyũ na mĩaka 60 reke tũmũtindĩke rĩu rĩ niĩ na niĩ rĩ wandĩka kũ mũndũ ũyũ nĩarĩkĩtie kũrera ena kila kĩndũ so kĩndũ kĩrĩa tigĩte gwĩka nĩkĩ no gũthiĩ kũhurũka niĩ na niĩ gũkĩra ndĩrokĩra haha ũguo so ũrĩa tũthiĩ na mbere na kũmuongerera ũyũ nake tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na niĩ as a youth thĩna ũrĩa mwana wakwa aragerera tondũ we in the same age ndamenya rĩngĩ matũra maitũ kĩrĩa tũrenda batara na hinya that time tondũ
tugerigä atä kugucagucia maundu. That's the only position. We just need platform na andu as much as our parents matwitikie na metĩkie slogans uria tugukorwo twika atä tuithie na mbere. Without that tũgũtũratũrĩraga oi tondũ rĩu mũndũ ũyũ Raila Odinga arũgamĩte mĩaka mĩingĩ mũno gĩtĩ gĩa president. Nĩ mũndũ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hau nĩgetha eke atĩ maigua mũingĩ mangĩoiria nĩ arũgamĩte gĩa president makarigwo mũndũ ũyũ arũgamĩte gĩa president which capacity handũ andũ amwe Kenya mamũkũrie nĩgetha kũrĩa irio milioni 8 cikorwo na impact nĩgetha ona ithuĩ tũmenyekere tũgũkorwo nakĩo mũhuko tũmũkũrie twambi kũmũhũra ngorokire kũyanga kura cia mahuti Kenya kaĩ kwĩ mũndũ kwĩ mwana na rĩana aca nĩ ũkorwo nĩ tũraingĩra kĩharo tũingĩre ithuothe mũndũ ũkũhota ndathe one position nĩ tũingĩra kĩharo na rĩu njamba njethĩ kana mbeũ njethĩ twĩtagwo njamba cia rũrĩrĩ na rĩrĩa tũretwo haha njamba cia rũrĩrĩ ũkoraga atĩ rĩu twĩtagwo njamba cia rũrĩrĩ tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra kĩama kana nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra atongoria na ũgakora nĩ tũrahũthĩrwo ũru na mũno makĩria ũngĩrora andũ aya tũretwo njamba cia rũrĩrĩ ũgakora ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩkaga harĩ ũcogeri ũcogeri wa mbere nĩ kũrabangwo njama cia kũhũra mũndũ fulani mageta mbeũ njĩthĩ electorate na atongoria nao mbeũ njĩthĩ magaikio handũ hangĩ wĩrĩ ndenda kwĩra mũndũ ta rĩu ta kũrĩa kwa Nyandarua ndenda kũruma cecirĩ tondũ niĩ ndĩ mũmbunge na ndĩ mũthuri ndikwenda gũthũkia rĩngĩ rĩtwa gatũma mũndũ gwĩtwo Steve thiĩ uge ona haha naho tũgwĩka atĩ tũnine ũcogeri thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ arĩa marũgamĩte iturwa-inĩ na harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magathiĩ gũikia kura harĩ Wanjikũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ actually ihinda rĩrĩ nĩguo monaga ihinda rĩa gũtũhũthĩra na rĩa gũtwĩta behind the doors. Actually so many ingĩhũthĩra for example ya andũ a boda bodas because ayuthi aingĩ me harĩa concentrate the boda bodas ira rĩu nĩguo mahũthagĩrwo mũno o mũndũ abatara akameta no mĩaka 5 ĩyo ĩrarĩ naguo mĩaka 5 atĩ handũ arekaga atĩa aramaragĩ thaici nĩkuo marayo reflector nyingĩ na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ but from the onset gũtirĩ mũndũ arekaga atĩa ũramonaga thaici nĩguo tũkundi tũrathiĩ tũgacokanĩrĩrio handũ fulani twambe atĩ nĩ tũkũmũteithia nĩ tũkũmwĩkĩra thaici nĩkuo marĩ kahinda kau gothe marĩkũ kĩndũ kĩrĩa ayuthi na kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka first of all twambe twĩtĩkie ithuĩ twĩ ta andũ tondũ tũngĩaga kwĩtĩkia ithuĩ personally gũtirĩ handũ tũrathiĩ kĩndũ kĩa mbere twambe twĩtĩkie the other thing tũkinyange rami na tuge rĩu thabarĩ nĩ na hĩndĩ ĩyo tũkuga atĩ tũrorete na gũkũ nĩguo tũrorete na nĩkĩo rĩu ngiuga atĩrĩrĩ niĩ personally ndamenya no ingĩtwara Nyandarua na mbere na ti atĩ nĩkuga tondũ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MC Gathara I have the right ya kuoya rĩngĩ my supporters kana kuga nĩ hatwagĩrĩirwo gũkorwo twĩ arĩa ingĩraigua nĩ very safe nĩ hagũkorwo twĩ safe as much as Nyandarua county is concerned tondũ niĩ ndĩ ta MC wa Gathara nĩngĩenda gavana tũkahota gũkorwo tũkĩrutanĩra nake wega na wandũ a Gathara makiuga obviously ti gagĩbuata ũrĩa magĩkorwo makiuga akũmarutĩra kamera ndiamwĩrire mũgere njĩra ĩno mũkiuga mũgere ĩno so kĩndũ kĩrĩa kĩa bata na magĩrĩirwo gũtũthikĩrĩria tondũ ti atĩ nĩ kuga atĩ to ithuĩ ni personally twa speak out na twĩre andũ na kũrĩa mekũrora tũtiramenya na tũreka tondũ matũ tũracukuru nĩgetha tũgĩe na ũgĩ na ũgĩ ũcio nĩguo tũroka gwĩka atĩa kũhũthĩra so kĩndũ kĩa mbere magĩrĩirwo gũtũthikĩrĩria na mbeũ njĩthĩ na ithuĩ twĩtĩkie ti atĩ rĩu we warũgama hau wĩna TX na ndarũgama haha ndĩna gakari karĩ gakũrũ mũno kandũ na ndonire rega kambĩini na baithikiri exactly na mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ na Ikuru-rĩ nake areka na ngamĩra good rĩu we ũrũgame na TX na niĩ ndũgame haha na gabaithikiri gakwa andũ othe mekora raini ha no mathina bakorwo kĩrĩa kĩhana my brains tũraiguithania so kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tete about kũrora those resources icio ciothe ciina kũu cigwo kando tũkatũigua hau we wĩta mũndũ hau na ndĩ ta mũndũ haha tũmenye ũrĩa twĩka atĩa na niĩ no nyende wethe mũthenya ũtũrehe haha ũikaro-inĩ gĩkĩ na the former MC ũcio ũroire tigiti wa UDA aikare thĩ hau na njikare thĩ haha tũrĩ andũ a Gathara na tũrenda kũmekĩra to balance between the two because I know nĩkĩo maretana tũmĩcamanio tũtukũ na hau ũguo nĩgetha mote gwĩta kamũndũ tondũ mageta kamũndũ gaka kararuta maso icio ciako karageria gũteng'era karathiĩ nako I'm not employed by anybody no tũbarũa tũrĩa twa hapa na pale no na ningĩ andũ a Gathara mũthenya ũrĩa ndauga nĩngwenda kũmatongoria ti atĩ nĩ gũkĩra ndokĩrĩ it is a call leadership is a call nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku na menya ũrenda gwĩka atĩ kũmatwara
na thaa citũ no igĩthiĩte wega na rĩu ndĩra tũingĩre rĩrĩ he rĩu Gathara rĩu tũkĩmũrĩke Gathara wega na tũkĩmũrĩka Gathara rĩ wa mbere nĩ wagwĩte mũndũ witũ former MCA na nĩ tarĩ ũndũ wonete atekire wega nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gũka ũkĩrainishe maũndũ marĩa rĩngĩ ũrona twamũthurĩte eke ũno ũũ tondũ nawe ndĩrakĩhoka atĩ nĩ wagĩikĩtie kura yaku nĩ ha ũrona ta mwateire hihi? Actually, there was a mistake that happened in 2017. Na need in any dispute with the former MCA as much as he is my competitor. I have no dispute with him. Ati tina baro yo na. Tũrĩkĩrĩte kĩharo tũrĩa nĩ nyingĩrĩ. No nĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ arutire wĩra wake ihinda rĩake rĩgĩthira. Na andũ a Gathara makĩmwĩra ambe ũthiĩ ũhurũke. Na niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga arĩ obici. Na rĩmwe twacemania nake agatwĩra thoma ina hinya nĩgetha mũkoya obici. Actually kwĩna hĩndĩ ndathiaga in his office kĩbatara some bursaries. Na kana kanjĩra mũthome na hinya nĩgetha mũkoya obici. Na niĩ tondũ ndakĩrĩkĩrie cukuru rĩ. Na nĩ atwĩrire wona mwarĩkia mũgoka muoya obici ici na andũ nĩ mamwĩrĩte ambe ahurũke rĩ. Iti atwehereretie akĩambia njeherere. Ngetha kawĩra karĩa atigĩte harĩa atigĩte kana maũndũ marĩa atekire kana marĩa atigĩte gwĩka njĩke atĩa njuke ndĩke. Ona twarĩkia rĩ tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ no Gathara ndamenya nĩ wa Gathara ndakĩmenya nginya kũmũcina kĩrĩ. Tũtikaremwo tukagũra tukamũfix kĩ thirikari-inĩ. Ona advisory committees tondũ tũkĩraga andũ tacio nĩgetha makorwo magĩtũhe advices hamagĩrĩirwo gwĩka ũũ hamagĩrĩirwo gwĩka mwathani nĩ tũkũmũiga na advisory committees. No ehere kawanja gaka at least na ningĩ atĩa kĩna mbere. Aithani Gathara kĩndũ kĩrĩa marabatara na nĩkĩo ndaigua tukiuga we want to rebuild Gathara ward. Andũ makarigwo tũra rebuild Gathara kaya mbĩte kũmomoka. Twambe tũrore nĩkĩ twĩna kĩo on hand. Twamenya nĩkĩ twĩna kĩo on hand. Tũmenyera tũgũci develop. Kwĩna example imwe nyendaga kũheana maita maingĩ mũno. Hĩndĩ mũhĩndĩ okire agĩaka kĩara gĩtwo Ziara Dairies harĩa Rukarau hau Gũnjirĩte. The county government, it is a private entity. They can move it, can no. It is a private. Now they are almost 1 billion by the county government. The same case applies to Gathara ward. Tuna two facilities, tuna Kitiri farmers, na Turaga farmers. The two facilities, on a still see how to co-develop with the capacity. So we got it. No, see that just kapush kado kakanini. Tunatukua na ministry ya industrialization na infrastructure na whatever. Sifa do na for each and every institution iko na 100 million. Tuwe kuna wale tuwekata tu structure. Actually there are so many things kana mũndũ maingĩ mũno tũrenda gũbatara twĩka andũ a Gathara. Tolege no thie area fulani matirabatara barabara na matirabatara maĩ kana thitima. O marenda ũhoro wa ũrĩmi agriculture. Tote tuona settle in that area for agriculture. Tothi in the other area marabatara barabara kwa ihinda rĩu. Tumia tũthondeka kĩ barabara. Othi handũ hangĩ wone andũ acio marabatara maĩ nĩgetha mahote gwĩka atĩa ũmenyere megwĩka atĩa no kũmaica ũcio ũhoro wake wa maĩ tondũ siasa nyingĩ iria cikoragwo cigĩkwo nĩ ngamũthondekera barabara nĩ ngamũhe bursaries nĩ ngamũhe no those are rhetoricals nĩ ndĩrenda kũhe andũ a Gathara rhetoricals kanyambie kũmahe stories so many stories nĩ mahe wĩra tuikare thĩ actually kũringana na mũbango wako bangĩte kũgania Gathara in some different villages kana matũra tuge nĩ gĩtũra ta Kitiri Raitha na marĩa mangĩ makorwo me andawana o itũra rĩkorwo na at least 3 people representative andũ acio marĩ reportaga directly to my office the challenges iria mareka atĩa maragera makanjĩra itũra rĩrĩ tũrabatara barabara tũgaka barabara gũkũ nĩ tũrabatara maĩ tũgekĩra maĩ gũkũ kĩrathi kĩa natharĩ nĩ kĩgwĩte tũkamenya tũgĩka atĩa tũgũthondeka. The other thing is much as the youths are concerned. Tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ magire the voice na o mũndũ akorwo na kaũndũ gake karendaga gwĩka atĩa gwĩka kana kũ-develop. Etikuo na rĩu we agĩkorwo wathomeire welding rĩ na kwĩna ũngĩ wathomeire wiring rĩ those are two different things. Welding na wiring. Agĩkorwo itũra rĩanyu rĩngĩ rĩna 3 or 4 welders tũmenyerwo tũkũma-equip nĩmahete gũgĩka atĩa gũ-push their welding. Kwĩna itũra rĩngĩ kwĩna andũ maigana na mekĩte wiring tũmenyerwo tũkũma-equip nĩgetha tũma-equip nĩgetha nona wĩra nĩmagũkorwo makĩona mawĩra kũndũ kũngĩ ũrĩa mekũhota gwĩka atĩa gũteithĩka. That's the only thing. No tikuga atĩ nĩtũka gũthondeka barabara ĩgekĩra rami gavana gĩa gũkũhe mbeca cia kũgĩa mbeca cia gwĩkĩra rami gwĩka atĩa teithania. So that's the only position that
maundu maria magikorwo magikati nimo tukwa tugithondeka na riu ri kindu kitutagiuma tutekuhutia ni horo wa urimi he mundu witagwo Ben Kinyuthi ekuria rwa Karanjira nĩageragira hau agĩthiĩ Nyandarua na nĩakĩonaga matharũ waru na kĩrĩa kĩngĩ na andũ a Nyandarua manakĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno makĩria na ũndũ ũrĩa manakĩrĩrwo na njĩra nene rĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo gũthondekerwo kambuni cia gũthondeka irio iria ciumanaga na iria gũthondeka indo iria ciumanaga na waru na nyeni na maũndũ macio mothe hihi we wĩta MCA wa Gathara wathurwo rĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũgĩthondeka gĩkorwo gĩna quality njega korwo nĩ iria tũtige kwendia iria rĩkĩrĩ rũu no tuthondeke korwo nĩ cheese na maũndũ ta macio nĩ mĩbango ta ĩyo wĩnayo hihi actually maũndũ macio nĩ mo on my manifesto tondũ actually Nairobi irio nyingĩ cirĩagwo Nairobi ciumaga Gathara irio nyingĩ iria ciumaga cirĩagwo Nairobi no mũrĩmi wa Gathara kĩndũ kĩrĩa arendia rĩ endia kĩa mbia cigana kana kĩragũrwo mbeca cigana tarigithania rĩu twambe tũrore ũrĩa tũkũhota gwĩka atĩ gũteithania nao arĩmi okorwo nĩ arĩmi iria tũhote those two institutions tũrore ũrĩa tũgũ-push in nĩ tuone cigũka atĩa gũthondekeka kana ũrĩa maũndũ megwĩka atĩ nĩgũkorwo magĩthiĩ na mbere twahota gũkĩria the two facilities kana iganda icio cierĩ nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩ kuona mawĩra nĩ marenda bataraitha ya raithi nĩ marenda mũka gũthomithio civic education tondũ ya kũhe andũ civic education ona irio mekorwo makĩrĩma cikorwo ciĩ bure tondũ mathiĩ gũkorwo makĩrĩma kĩndũ quality na kĩndũ kũringana na ũrĩa on the other side mareka atĩ marabatara so kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ twambe tũhe andũ a Gathara the civic education macoke maheo mbegũ iria certified atĩ mbegũ ĩno wona wahanda harĩa kĩrĩa ikaruta wona yathiĩ thoko direct ndĩgatinde gĩco nĩ waiguĩte KFC juice ikiuga atĩ waru anga cigũkũ citirĩ quality magĩrĩire citirĩ na shape njega citirĩ na shape njega nĩwona maũndũ ta macio rĩu tũũranĩra mũrenda waru ihana atĩ tuge twĩra andũ a Gathara marenda waru ĩno tũhande waru ĩno nĩgetha tuĩke atĩ tũhote kũdevelop kana tũhote gũthiĩ na mbere that's the only position that tũgĩte gũka atĩ no gũka mũndũ ũrĩa civic education ĩrabatara andũ mĩaka igana rĩmwe nĩgetha andũ moke mathomithie civic education it is the ministry itself ya agriculture tondũ ĩkĩrĩ kuo Nyandarua tũkatũikupu na andũ a Gathara moke meke atĩ okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi wa iria moke mathomithio ũrĩa megũthoma na maheo irio nĩgetha ona karia kau kao mendagia ciringi anga 45 gaciringi cigana ciringi 31 na 35 tumenye na tũgũkongera at least gakinya 50 bauta ta Murang'a na Kiambu ndero tũrĩkie rĩu nĩ twakĩhutia manifesto yaku maũndũ maigana ũna ndenda ũhutie tu marĩa ũtanahutia ũgĩcokia ũkiugire mwĩroreri witũ kwahĩrĩ na ndakena mũno makĩria na kĩoneki gĩaku rĩ twagĩkũhoya njata yaku ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩka ngĩrĩkia njĩre andũ a Gathara o rĩngĩ njĩtagwo Stephen Mwangi wa Mwaura na ndĩramũhoya na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno nĩ ndĩ mwana wanyu mwĩrereire harĩa tũgerie kũrũnga mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini nĩgetha tuone ũrĩa tũkũhota kũ-rebuild ward ĩno itũ ya Gathara maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũrabanga gwĩka na MCA nĩ gũthiĩ gũtetera andũ ake nĩgetha development ciĩkwo nĩ wĩra wa MCA gũthiĩ gũthondeka mawatho kũrĩa county assembly nĩgetha at least development ci across the world kana across the county cihote gũthiĩ na mbere kĩndũ kĩrĩa ingĩmuoya nĩ atĩrĩrĩ tugerie gũkĩria mbeũ njĩthĩ twagĩrĩire gũkĩria mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũhota kuona kana nĩ tũkũhota gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrabatara kũrĩa tũramenya twĩna mathĩna maingĩ marĩa tũgereire as much as the Gathara ward is concerned no maũndũ macio mothe me moko-inĩ no twage gũatikĩrĩte maũndũ me mothe haha but I know in future wona twana wĩra ũrĩa tũke rĩu twambi kũrania ciũria itũra rĩrĩ kana itũra rĩrĩ tũrenda gwĩka atĩa nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere thank you asante sana na karibu muthenya ũngĩ na andũ akwanyu rĩ ũmũthĩ nĩ mekũingĩrĩte mũno makĩria ndona mũndũ ũgwĩtwo Darlin Key arauga kana Darlin Key arauga uma getting you loud and clear nĩ gũtwamũkagĩra wega mũno makĩria Maina wako ũrĩa Nyĩrĩ onake arauga mũtongorie sawa mũndũ ũgwĩtwo Guka PC rĩ onake arauga tuma hamwe mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Beth Nyakeo mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gachunga onake arauga tuma kuo mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook arauga kuma kũrĩa Thogoto Gĩkũyũ onake rĩ tuma nake ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria na he mũndũ ũrauga etagwo John kuma kũrĩa Gĩbĩbĩri ngwĩciria gũkũ nĩ gũkũmenya Gĩtambuci arauga ndĩmũgeithĩrie jeshi yothe harĩa ĩkĩrutaga wĩra na agĩithie mũtongoria na hau nĩ biũ arauga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ na nĩ ngatho mũno makĩria ndigũkĩongerera ũndũ ũngĩ Wambũgũ wa Gĩcũkĩ nĩ aragĩcokereria na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro kĩgĩmainĩ na ũtongoria wa atumia ndagĩka cigana ũna nĩwe akĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩkwĩra ũthiĩ na mbere ũkĩrorera
tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji.